Marĩtwa makwa njĩtagwo Cyrus Mwaura Njenga, no andũ manjĩtaga Njenga wa Kenya Power. Ndaciarirwo kũndũ gwetagwo Kĩhumbu-inĩ thĩinĩ wa Gatanga Division, Murang'a District ka Murang'a County. Hĩndĩ ĩyo gwetagwo Kandara Division. Ũhoro thima ndarĩ na bata naguo tondũ nĩ kwagĩaga na mahinda kwa mahinda. Hĩndĩ ĩyo rĩrĩa twahũthagĩra radio ciahũthĩraga tũmahiga twetagwo Dynamo. Mahiga mahanaga tarĩ panels. Nĩ mechanjaga. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ndakĩgĩte na interest ya ũrĩa mahiga maya marutaga wĩra. Tondũ hĩndĩ ĩyo radio ciakĩrĩ iria cia mbaũ na yachenjagwo na kaũndũ kahana solar. Gwitũ gũtiarĩ thitima na nĩ twaikũrũka na kũu rũĩ-inĩ rĩngĩ tũkageria gwetha ũrĩa mũndũ angĩhota kũhũthĩra ka Dynamo. Dynamo ya maithikiri ĩgathiũrũrũkio nĩ tũmaĩ, rũĩ rwetagwo Gathwariga, handũ harĩ nduthi ya maĩ marĩa mathiaga cukuru. Tondũ nĩ harĩ na ka fall kanini rĩu gathiũrũrũka-rĩ, tũkageria gũ create ka Dynamo kau kangĩruta thitima atĩa. Interest ndoima thukuru, ũndũ wa mbere warĩ kũhoya wĩra gwa Kenya Power, na ndathiĩ kuo twekithio interview, nderirwo ndoke na ngĩroka na kĩbandĩ gĩakwa. That was 1980. Na ngĩambĩrĩria wĩra. So in the attachment, ndaheirwo wĩra kũndũ kũingĩ for 6 months. Ndatachirwo department tofauti. Ndarĩkia hau, ndacokire ngĩgĩtũmwo cukuru. Rĩu ngĩambĩrĩria mathomo gũthomera wĩra wa thitima thĩinĩ wa kambuni ya thitima. Hĩndĩ ĩyo nĩ ndandĩkwo nĩ Kenya Power. Rĩtwa rĩrĩ rĩakwa ngwĩciria hĩndĩ ĩyo ndakoragwo thĩinĩ wa Parklands kũrĩa emergency services obici-inĩ harĩa VUK. Hĩndĩ harĩ na mũtino hau university na VUK, Voice of Kenya, na mũkawa wĩtagwo Norfolk Hotel. Rĩrĩa mũtino ũcio wokire nĩ ndathire hau na ngĩgĩa na interview na andũ a either Kameme kana andũ a TV na andũ a VUK. Nĩ twakĩmerire ũrĩa kũrĩ na tũkĩmera gũgĩkinya thaa cigana ona thitima nĩ igũcoka. Nĩ makenire na tondũ nĩ hakinyĩte handũ andũ mathiĩ makarega kũheana marĩtwa mao, andũ acio nĩ magĩrĩ na confidence na ngĩigua ta makena na makĩgĩa na mwĩhoko atĩ kũrĩ mũndũ mangĩtaga magĩa na thĩna. Na manjĩta ndahotaga kũnyita mũndũ ũrĩa wĩ taũni, my counterparts kana arĩa tũrutithanagia wĩra nao, na wĩra ũkarutĩka na ihenya na tũgakorwo tũrĩ andũ manyitanĩire thĩinĩ wa wĩra ũcio. Radio yakwa kaingĩ ĩkoragwo ĩ Kameme, rĩrĩa ndĩ ngari-inĩ ĩkoragwo ĩ Kameme, tondũ andũ nao nĩ mamenyerire kaũndũ atĩ kwaga thitima agatũma message gwa Kameme. Atũma message gwa Kameme, andũ a Kameme nao makanĩrĩra. Ogo matiko nĩ mũndũ wĩ studio akandũmĩra ga text karĩa atũmĩrwo nĩ andũ acio, na ũgacoka ũkaigua response ya customer. Kũrĩ customer appreciate thitima nĩ cioka, thengiũ mũno, na ũkũ appreciate through Kameme. Kĩndũ kĩrĩa important nĩ communication na network. Atĩ ona ndĩ mũciĩ ũngĩnjĩra ndũrĩ na thĩna, ndigũtua atĩ ndirĩ wĩra-inĩ, ngoya thimũ yakwa hingie twarie ũrĩa tũkwaria, ũnjĩre ũrĩa kũrĩ thĩna ũrĩa kana harĩa thĩna ũcio wa thitima ũrĩ, no gwĩtana ngwĩtana. Wĩra ũrĩa ũraruta ũngĩruta na ngoro theru, wĩra ũrĩa ũrutaga ũngĩruta ũtegũtinda ũkĩrora na hau thutha, ũngĩruta wĩra waku ũtekũrora thũ ciaku, ũkarora andũ a wendi mwega, mũtwarane mwega cunjĩ, wĩra waku no ũrute. Njĩtagwo Njenga wa Kenya Power, ũrerorera ngũthi cia Kameme na Njenga wa Wambũi.